Kĩharo-inĩ gĩa Kĩmorori taũni-inĩ ya Keno nĩkuo makĩria ya ikundi 60 cia atumia macemanĩtie na atongoria na aikarĩri gĩtĩ a bodi itiganĩte na honge itiganĩte cia thirikari. O harĩa agakorwo arĩ. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa wendia na ũgũri wa ndawa KEMSA Irũngũ Nyakera, maabitha aya maratarĩria mũingĩ marĩa thirikari ĩrakinyanĩria. Nĩ tũkũnyitanĩra na ngavana ũrĩa mwathurire atĩ nĩguo ona CHV tũmahe indo iria ciothe cia CHVs nĩguo mahote gũkorwo nĩ marathi mĩci gũthima wakorwo nĩ cukari, gũthima pressure, nĩguo kũrĩa ĩrĩa tũreta universal health coverage yambĩrĩrie harĩa twĩtaga primary health care. Ni damu ya around 7 billion na hiyo 7 billion itaajiri vijana hapo ambao watakuwa wanafanya kazi na kila boma hapa ikuwe na maji kwa boma. Mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa mbegũ cia kũhanda Wangũi Ngĩrĩcĩ akiuga kũgũithia thogora wa bataraiza na kũheana mbegũ iria ciagĩrĩire cia kũhanda nĩ gũkuongerera magetha mĩgũnda-inĩ. Wewe enda shambani ulime upate maize na hata millers wakikuja kununua mahindi ikiwa mingi bei itafanya nini? Na hiyo kupewa fertilizer, hiyo ndio tu kitu ambayo tunaweza wekelea na tuendelee kufanya, tupate mbegu ambayo iko certified. Na tunataka kuhakikisha kwamba tunasaidia viongozi wenu ambao wamechaguliwa. Kwa sisi hatukuweza kupata hiyo fursa, lakini tunawasaidia ili tuweze waweze kuwahudumia. Services ikuje hapa, development ikuje hapa. Hiyo ndio tumewafikia leo. Atongoria kĩũteti magĩtara mũingĩ bata wa kũnyitana ikundi nĩguo mateithĩkage na kĩgĩna gĩa thirikari, na ũyũ nĩ mũmbunge wa Maragwa Mary wa Maua. Uzuri wa pesa ya GAF sio kama pesa ya Uwezo ambao utarudisha, sio kama pesa ya Women Enterprise WEF ambao utarudisha, sio kama pesa ya Hustler Fund ambao utarudisha. Hii ya Beti ni grant, munapewa, munajipanga na hakuna kurudisha. If you educate a girl or a woman, you have educated the whole village. Gĩthomo kĩrĩa mwaheo ũmũthĩ no gakĩorĩra thĩ. Na mũthũngũ oigire information is power. Ate information ni Ikundi ici no itugĩtwo na ceki gũkũ maabitha aya makĩranĩra gũthiĩ na mbere na mĩcemanio ĩngĩ kaunti-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩmorori Maragwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.